Kanitha-inĩ ũyũ nĩguo etĩkia atumia makwĩyumĩrĩtie kũhoera bũrũri kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo hamwe na ũthũkangia wa indo. Matongoretio nĩ mũtungatĩri Jane Kariuki mahoeire ceceni cia borithi cia Mũtwe-inĩ na Kĩrigũ gũkũ magĩteterithia bata wa thayũ bũrũri-inĩ. Ngoro citũ nĩ cinamĩte tona ũrĩa maũndũ marathiĩ thĩinĩ wa bũrũri, na tukahoya atĩ Ngai nĩ egũtũhe kamweke tũgĩe na kĩmera gĩa thayũ. Tũtingĩhota gũikara bũrũri ũrathiĩ ũkĩhũgaga, tũtingĩhota gũikara bũrũri tũraikanĩria mahiga, tũtingĩhota gũikara bũrũri biacara iracinwo na borithi iracinwo. Turenda thayũ. Nĩ ũhoro ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ aigithia a thayũ icigo-inĩ mbunge cia Dagoretti rĩrĩ mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩtanyĩtwo kũhanĩka kiumia gĩũkĩte. Andũ matige kuga atĩ peace nĩ gũthiĩ gũthũkia indo, peace yao ĩrĩa maigaga nĩ gũthiĩ gũthũkia indo cia andũ. Peace yanjagia nawe, ũngĩaga kuma nyũmba ũthiĩ barabara-inĩ nĩ ũkorwo wĩna peace ona gwaku nyũmba. Ona mwana waku mwĩre ndagathiĩ tondũ last time ona ciana cia thukuru metwo nĩ holiday mathire kinya barabara-inĩ ũkona na ciana very innocent itũra cireka. Mbeũ njĩthĩ nĩ moririo gwĩthema na mĩrũrũngano ya Sabasaba makiuga rĩu nĩ ĩingĩrĩirwo nĩ mbatoni ya imwana iria irathũkangia indo cia mamirioni ma mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Mũtwe-inĩ gũkũ nĩ Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.